Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Kumugitira ni tondu we niwe ugitanagira ukiumagara rucini rwa umuthi uthie wone wega Ngai ndakareke ucoke moko matheri. Alright, mundu ugwitwo hena ndumiriri haha ya family ya Wainaina Mishino, Richard Wainaina Mishino aya mekure kundu gugwitwo Migutha Miguta village. Alright, mekura mwena wa Miguta. Family ya Richard Wainaina Mishino mena retana kana mena ihoya tumanyitirire ni tondu wa ndwari area kana mutino uria wahanekire kuri mwana wao Samuel Kang'ethe thutha wa kuhurwo ni mikora na maroto mathiini wa ritwa ria Jesu na maro huho mithirimo ni ngoma andu acio mathiaga kuhura andu ugatunya mundu kindu giake na ugacoka muhura. It is wrong. Rĩu akoretwo ICU mũndũ gwĩtwo Samuel Kang'ethe Mishino na rĩu nĩ marahoya tũmanyitirĩre na harambĩ ĩgakorwo 11th of August. 11th nĩ rũciũ. Alright, rũciũ kũrĩa kwao Miguta village na ũguo nĩguo gũkĩrĩ nĩ gũkorwo ngĩthoma itangatho rĩrĩ rĩngĩ ndaheo theri makĩria. Alright, thank you so much. Kene mwega mwirarari wa Kameme TV time tuthie mwena uria tumenye maitu kiria kimurehire ira nawe wifange uhure *466# ukorwo gicagura box imwe iria ukoheo ukayo 6 boxes ni we wifange na box imwe. Aya tuthie mwena uria riu ukire mwega kwega muno karibu sana guku kwa Janjo ndenda kuhiririe microphone wigwete maritwa na tugithie na mbere riu mundu gwitwo Stacy nake ni hindi ni amuthondekera microphone. Thank you. Riu we witagwo ha maritwa yetagwo Margaret Njambi. Margaret Njambi kuma ku? Kuma Thika. Thuka itura ririku? Munyu kuhana atia? Munyu tikuru. Alright, thank you. Riu ni woka tajira niki gia kurehe guku? Ni gucaria mwana wakwa. Mwana wetagwo etagwo Ann Muthoni. Ann Muthoni. Kana ringi tukamwita Saumu Muthoni. Saumu Muthoni. Saumu Muthoni ri orire mwana kana mundu mugima? Orire mwana. Orire ku? Na athire na tata we kuria ndahikite ri mu sister mami ucio ri no wathire nake. Sister ya mami ucio kuria ndahikite? Mami wa muthuri. Sister yake koguo ni tata wa muthuri waku. Muthuri waku etagwo atia? Etagwo Joseph Musyoka. Joseph Musyoka. Nake tata ucio wathire na mwana? Tata ucio wathire na mwana ona ndiririkana ritwa riake tondu ni njikarite muno. Haya, mami wa muthuri etagwo Kavuo. Kavuo. Moimite ku? Kou maikaraga toikaraga Ekalakala. Ekalakala ni ku? Miene no ya ni mwena ule kwa Ekalakala? Mwena wa Masinga na koguo Ekalakala miene yo. Mwena ucio. Koguo gerete njira ino ya matu. Ukaingira uguo. Alright. Riu kana ri gagithire nake atia? No toria mokite mathiko ma muthuri wakwa. Riu twarikia guthikana ri mwana akimuririra mami ucio akinjira atiriri mwana tondu ni aririra tata we ri reke cucu wao ri reke mathi magacere ni akumucokia. Ni ndia makararirie magithie na mwana. Maikaraga ku? Tata ucio ikaraga ku? Kagundo. Ajira ikaraga Kagundo. Na turari uhoro wa mwaka uriku? 1997. Kairitu getagwo Ann Muthoni. Hana Muthoni kana Saumu Muthoni. Ann Muthoni ama Saumu Muthoni. Athire 1997. Ana miaka igana? 6. Ana miaka 6. Ucio ni mwana wemenyaga? Saumu Muthoni na ritwa riaku witagwo? Margaret Njambi. Margaret Njambi.
Okay. Nebirika guthie guku kuria Ekarakara. Ekarakara hindi mwe ndathiĩte no ndiakinyire kũu mũciĩ ũcio. Ndathire he tũirĩtu twa sister ya mũthuri twaikaraga na kũu. Nĩtuo ndathiĩte gũtuona. Ngĩtũria kana no korwo tondũ he hĩndĩ mathiĩte na kũu. Ndĩmoria kana he ũndũ monire kana he mwana mangĩkorwo monire kũu ũcio tondũ twatũraga nao na nĩ mamũĩ kana no akorwo na kũu kũmoria oro ũguo. Mama njĩra makĩnjĩra matiamwonire rĩ, niĩ ngĩcoka na ndiakinyire kũu mũciĩ ũcio tondũ ndathire ndaikaranga ngĩrwo ningĩ nĩ mathamire kũu. Kũu Ekarakara. Makĩgũra mũgũnda ũngĩ anga kũndũ kũngĩ anga gwĩtagwo Mũtua Mwaki na ndikũĩ nĩ nakũ. Mũtua Mwaki. Kũu Tala nĩwe kũu Mũtua Mwaki. Nĩ hakuhĩ na Ekarakara. All right. Tondũ magũrire mũgũnda na kũu rĩu nĩ kũu ndikũĩ. No kairĩtu rĩ, cũcũ ũyũ rĩ nĩ arĩ na kũu gwake nĩ kwarĩ na twana. Ndarĩ mwana. Ndarĩ mwana. Rĩu ndũgũkĩona rĩu nĩkĩo gwagĩthire ũguo. Arĩ no kũruta wa mĩaka igana. Okay, nĩ arĩ mũtumia mũkũrũ hĩndĩ ĩyo agĩthiĩ na mwana ũcio. Arĩ o mũkũrũ. Mũndũ wonekaga ena mĩaka kuma ta 60. Na rĩu kũu aikaraga tondũ aigana na mwana nĩ arĩ mũhiku. Nĩ arĩ na mũthuri. Ndiamenyire kana arĩ na mũthuri kana ndarĩ. All right. Cũcũ nake wa kana gaka rĩ. Koguo kana gaka wagaciarĩte na mũthuri ũyũ waku? No ndaciarĩire gwitũ. Nĩkĩo getirwo. Getĩtwo mami itũ. Mamu wanyu nĩwe wĩtagwo Hana Mũthoni. Hana Mũthoni. All right. Aya. No arĩ na kana kangĩ kuma mũciĩ ũcio? Hena kangĩ. Karĩ kanini gũkĩra kana gakorwo? Karĩ kanini kũrĩ ũcio. All right. Nako getagwo atĩa? Getagwo Patrick Mũcoki. No nĩ kũmũcenjia ndamũcenjirie rĩtwa ndauma kũu. Getagwo Kavoi. Patrick Kavoi. No ndauma kũu ngĩmũcenjia rĩtwa rĩu. Ngĩmwĩta Patrick Mũcoki. All right. Gũkũ kwa Njanjo twĩna mũtumia ũretha mũirĩtu wetagwo Saumu Mũthoni. Kairĩtu gakuirwo nĩ cũcũ wao magĩthiĩ kũrĩa mwena wa Ikamba-inĩ moimĩte kũrĩa Ekarakara. Na mamu wanyu akĩrĩ gũkũ na nĩ mwarĩ na kabratha getagwo Kavoi. Etiguo? Nĩ mwarĩ na kabratha getagwo Kavoi na rĩu we nĩwe tũraria ũhoro waku. 1997 nginya thaa ici nĩ mĩaka igana andũ a mathabu? 27 years. Now 1997 nĩ 27 years. Ũcoke wongerere mĩaka ĩngĩ 6. Ũguo nĩ kuuga mũirĩtu ũcio thaa ici tũraria nawe ena 33 years. Wewe ambaye unajulikana kwa majina Saumu Muthoni, kana nito ligetagwo? Hana Muthoni. Hana Muthoni, mama yako yuko hapa. Ulitolewa na nyanya yako kule Ekarakara mkaenda Kangundo. Wewe ndiye anatafuta. Nigukorwo ngiarĩria na andũ acio mũrugĩtwo chalo. Kama wewe ndo majina yako inafanana kama haya, Saumu Muthoni ama Ann Muthoni. Ulibebwa kuwa msichana wa 6 years kutoka kule Ekarakara mkaenda na nyanya ama shosh ambaye ni sister ya shosh wako, mkaenda na yeye Kangundo. We ndo tunatafuta. We niwe turetha. Na Kangundo no hane handũ hakuhĩ. Na Kangundo ni cosmopolitan, kũihũrĩte Agĩkũyũ, kwaihũra andũ Ikamba-inĩ kuma Agĩthii othe. Koguo nĩ njũĩ nĩ mũranjigua. Angĩkorwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Ann Muthoni kana Saumu Muthoni, huyo ndio mama yake anamtafuta. Mama yako yuko hapa, atujira wĩtagwo Margaret Jambi. Margaret Jambi yuko hapa. Ndiye anatafuta, wewe ndio anatafuta. Angĩkorwo nĩ ũratũigua, jarĩria thĩinĩ wa Facebook Maniari Original fan page, jarĩria. All right. We nawe nĩ njũĩ nĩ ũkĩrire nĩ ũretha mbeca, ndenda ũhũre star 466 hash. Wahũra star 466 hash kwa hiyo box 6 cheza na moja. All right. Ndĩrera nyambe message guonete haha. Okay. Nĩgũkorwo ngĩmĩbanga oro rĩu. Na Sanixon bro ndũgĩre njĩra kũrĩa kwĩndaruma mĩtambo nĩ mĩega. Kagoco nakuo no kwega, asanti. Koguo Stacy mĩtambo ĩchonjo. Na maranjĩra ningĩ online twĩveri na Facebook twĩchonjo. All right, tũthiĩ mwena ũrĩa. Nyina wa Muthoni. Tera ũkũnengera kanya.
riu ni wacokire gukihika tondu wakire muiritu munini ndaikire wahikire ku koragwo Munyu muthuri etagwo atia etagwo Daniel Maina Daniel Maina ni mamwirire uhoro wa kana gaka ndamwirire wamwirire ri ni twayaine kuma tene ni anjui koguo ni akiuwi koguo ndaniraga gutinda akirwo maundu maingi ni anjui koguo ni ari na history yaku na kuoire akimenyaga ni kiaroya aya mutego Daniel Daniel hari ori ugeithike riu ri ni mwacokire mukiongerera tungi na Daniel toigana ena ithatu congratulations mumaigana atia cio ni anene karia kanini noko kena miaka 6 kena miaka 8 tondu gethiri riu renda wiki oguo warerie kairitu gaku gaka getagwo geta Saumu Muthoni na ukere mwaikaraga kuria Kalakala na baba wetagwo atia Joseph Musyoka takaririe ukere wi gukwa njanjo Saumu Muthoni niwe ndirariria rucini ruru ngigwita kuri uri Saumu Muthoni ndi guku kwa njanjo ndenda uhorerero uguo tondu ndeciria ndumiriri iyo ndimikie thiini wa Facebook niguo video ni njui ni gukorwo igikinyira andu othe niko karia ke haria thutha kau kanene mau nĩ mathiko ma baba wao mathiko twarikia mathiko niguo athire nake alright ndenda wambĩrĩrie rĩu thaa ici Saumu Muthoni wi haria uri niwe ndiracaria ngigucaria kuria uri ndina kiriro kiingi kia ngoro ndiri guku gwa Mani Nyari ngigucaria ni nie mami wanyu Margaret Njambi ni ndari mwena wa Karakara kuria ndahikite na baba wanyu etagwo Joseph Musyoka na ni akuire no nie ni ndigitwo ngigucaria ni tondu ni ndirake kutanji ni tondu ngoro yakwa no ikwendete wi haria uri tu wina mathire Kangundo na ni mwathire Kangundo na ngirwo ni wakuire no ni njui ndwakuire ni tondu kuri Ngai na ni njui ni ngukuona kuu guothe uri wakikorwo ni uranyona ni ndiragucaria ndi mami wanyu alright ucio ni nyina wa Muthoni na ni njui Ngai ni akuringa kiama tho Ngai ni arigaga kiama ni njui kana kau ni gagugia muno ngoro ni kangiaga tu waku wa mbere niwe wa mbere tena waigua gwaku na iguru kwario urera ugia atiriri we Ngai niwe waheire Muthoni niwe we kuri ari mujokerie thiini wa ritwa ria Jesu oguo tu auga we Ngai niwe waheire Muthoni we Ngai niwe waheire Muthoni na niwe we kuri ari na no woka njokeria ndamwita thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwaka uyu utanathira tuonane nake amen thank you renda ume uthii mwena uria ungi kwina ugari ni agukwirora tugwika gitiguo ungeithanirie Munyu thank you ucio ni mutumia kuma Munyu andu a Munyu mugeithike na nitumwendete na njira nene muno na njira huthu ya guthaka cheza sita just imagine ino ni irateithia mundu muno tondu ndirakugia ndira uingire thiini wa SMS haria riu namba ciaku cia munyaka 6 uciithombocanie we uria ukwenda riu uciikire hau thiini ta SMS ucituma thiini wa SMS number 24224 24224 ndira we namba ciaku cia munyaka thiini wa cheza sita ucithombocanie we uria ukwenda ucitume the message thiini wa 24224 thiini wa 24224 hau ni hega yetarire mugeni ucio ngi niguo tukorwo tukimushughulikira no wa Furaje wa njira kirere mitambo sawa sana asante sana Lydia wa Mathai muiga uranjira mitambo very na sawa Shuhe wa Magi uranjira we mwega na michonjo urerathira maundu mega ni wega kwirathira maundu mega kamuiro rathirwo ni munabii we niwe munabii waku wa mbere Davaro onake aranjira Biston Joro ni kwega asante sana Davaro wa Gathoni alright thank you na thiini wa box ithathatu ciaku ndenda uhure star 466 hash heo box ithathatu waheo box ithathatu ri ugukorwo we
wĩ mũndũ wĩna kĩng'otore na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno ũraheo box ithathatũ, just choose one box. Mũndũ ũgwĩtwo Margaret Kagiri, congratulations on we wĩna mbeca iria nyingĩ mũno ithaa rĩrĩ ena ciringi 102. Congratulations Margaret Kagiri. Catherine Waithaka, congratulations, nake akamrũmĩrĩra nake ena ciringi 91,400. Mũndũ ũgwĩtwo Lucy Kagore nake ena ciringi ciake 89,400. Mũndũ ũgwĩtwo Ruben Njoroge nake ena ciringi ciake 84,300. Congratulations. Ũrĩa mareka no kũhũra star 466 hash, ndenda ũhũre star 466 hash, ũkũheo box ithathatũ, waheo box ithathatũ cagũra ĩmwe. Na nĩ very interesting, angĩkorwo mwĩna mũndũ wĩ hau ũguo, hũra star 466 hash, mwĩrĩ agũteithie nĩ box ĩrĩkũ ũgũcagũra star 466 hash. Mũndũ gwĩtwo Chalo etoro Muthoni, tũcagũre namba box number 4 tũrore kana nĩ kuma ona kĩ kĩndore ũrĩa wĩikaire. Rĩu ĩcoke ĩndũmĩre handũ ha gwĩkĩra pini, twekĩra pini rĩ tũcoke tũrore yacagũrwo box number 4 nĩ mũndũ gwĩtwo Stacy twerwo oops, box number 4 ndĩrĩ ona kĩ. Korwo gũcagũrĩte box number 3 ina 339,000. Number 2 ina 339, number 3 ina 36,000, number 1 ina grigere na 2,600. All right, data we hure star 466 hash ukuheo box ithathatũ. Wa Monica wa Kariombangi ũranjĩra ngũgeithĩrie Stacy nĩ ageithio nĩ ithe. Stacy ndero Monica wa Kariombangi atĩ ngeithĩrie Stacy hau mwĩre nĩ ageithio nĩ ithe. Anyway, kũringana na mĩaka nĩ mũndũ gwĩtwo wa Monica wa Kariombangi ngwĩciria ena airĩtu mahana o maigana tawe, na nĩ kĩrathimo ũngĩona athuri rĩu aciari magĩkũgeithia nĩ kuga nĩ ũraruta wĩra mwega, nĩ ũgerete gacĩra karĩa kega, nĩ irathimo. Na he mũirĩtu ũkũnjĩrĩte ngũgeithie Chalo, anjĩra salimia huo boy, nĩguo kwandĩkĩte salimia huo boy anaitwa Chalo, mwambia siku moja nitakuja kumtembelea hapo nje. We dhitima sawa. Ni gari ni kĩrathimo. Hũra star 466 hash waheo box ithathatũ, choose one box. Maitũ wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Mwega biũ. Nĩwe tũgwetereire. Wĩtagwo Mbĩrũ Wanjikũ. Mbĩrũ Wanjikũ kuma kũ? Kuma Naikuru. Kuma Naikuru. Naikuru mwena ũrĩkũ? Free area. Free area. Naikuru kũhana atĩa? Ũratigire kũhana atĩa? Heho ĩramũtwara atĩa? Ndatiga gwĩkũa nyumire rũcinĩ rũrũ. Na heho ĩkuo? Heho ĩkuo nene. Nĩ kũroirĩte wiki ĩyo? Nĩ kurĩte. All right. Rĩu rĩ nĩ woka ũretha ũ? Ndetha kahĩĩ ka my sister, kamwanake wa my sister. Nĩkĩ gwathire? Nĩ kũrorire. Etagwo ũ? Etagwo John Mwangi. John Mwangi rĩ? We woka nĩkĩ na sister yaku ndanoka? My sister nĩ late. Nĩ late? Rĩu nĩ wamenya tata wa mũndũ no ta mami wa mũndũ? Nĩguo. Rĩu rĩ mũndũ getagwo Mwangi? Etagwo John Mwangi. Mwangi orire rĩ? Mwangi orire 209 mweri wa ĩtandatũ. Arĩ form 4. Arĩ form 4. Rĩu nĩ mũndũ wĩna mĩaka yake ĩigana ũna? Tondũ kuma 209 nginya thaa ici tarĩ mĩaka kĩndũ 15. Koguo agĩkorwo arĩ na 18 cokio mũhũre 15 kana 14, ũcio nĩ mũndũ ona mĩaka 30 kĩndũ tiguo. Alright, ũcio nĩ mũthuri. Mwangi rĩ orire kũ? Mwangi orire kũu taũni ya Naikuru. Ya Naikuru. Ekaga atĩa? Athoma. Nĩ arĩkĩtie? Arĩ form 4. Agĩekire rĩu mwaka ũcio. Orie mweri wa ĩtandatũ, koguo nginya nĩ arigistĩte. Athomaga thukuru ũrĩkũ? St Nicholas. St Nicholas. No wamũthomithagia? Kana maikaraga nao hĩndĩ ĩyo? Maikaraga na mamu wao na maici. Mamu wao ndahurũkĩte? Ndahurũkire, ahurũkire nĩ ũndũ wake. Nĩkĩ gwathire? Nĩ depression? Anjire kuga rĩu gwekire ũguo rĩu hĩndĩ ĩrĩa orire rĩ kube merutĩte nduthi mena anake angĩ.
riu no mamuonda akimenyaga ona o mari tauni Naikuru Bondeni nikuo mari na nduka na maici stogi uria ufuatite ona kiari na nduka mari na nduka igiri koguo mundu aoparitagia yake riu John koguo ni mehefuritie kiria nduthi ore mwana igikaga ni undu wa uremi riu efundithia nduthi ri efundithia nduthi ri oyo no akanika mainisi kaituka my sister okay riu efundithia nduthi ri koguo riu Saturday mathi cukuru ri maumira cukuru ri koguo moyaga nduthi icio mathukuma makarehere ene mbia no mamuonda amenyaga riu mathi ko Saturday riu ndacokire athi na nduthi ndacokire ona nduthi ndiagicokire nduthi iria nengeretwo ndacokire nayo riu tugikimwetha my sister na my brother makimwetha tauni mochari na ningi thimwe wa mairo 10 ngikimwetha kuu guothe tutiakimuonire tugithi kwa Inoro tugitangarithia ndaigana kuoneka nginya muthi uyu alright ndenda bica ya haruruke mundu gwito ni mugite na bica ya Mwangi my sister Saudi ni aratumire nungari aya ndenda bica ya haruruke thiini wa screen ya Kameme TV tukorwo tugethana na mundu ugwitwo Mwangi uria wordire 2009 Mwangi aorire na kiora na nduthi matire monekana nduthi na Mwangi matire monekana nginya muthenya umothe orire wiki kana na hari angi mundu ungi worire no we worire tondu riu na no amya twandikithio horo ucio my sister andikithio horo ucio borithi mwana ucio matiokire ukinyira nduthi yaho na ndakinyitirwo ucio wage komborithagia nduthi no tondu magithomaga onake mwene nduthi mathomaga ona yari ya papa wa mwanake ucio ni ndanyita nginya umuthi uyu riu sister undu ucio kimurehera thina muno my sister undu ucio akianjia kuga ni aturwo ni mai riria athio kurora kana mwanake ni ayukire wika kiranio form 4 akora no maratathi ri gwicira hau ni wanyitirwo ni depression kianjia kuga ni maitho tukimutwara thibitari tukimwiki akikirwo maitho agikirwo macho-ini arafu ndaigana gwika ati ngimuoya ngimurehe gwakwa free area riu niguo ndoni ni acindirwo ngimutwara medical thibitari ndainukire agikua kindo thainya yari na ihenya uguo yari na ihenya muno alright ndenda mundu ugwitwo Mwangi we hari uria ikono ratoigua wari form 4 kuria St Nicholas mucio wa Naikuru na wanengerirwo nduthi warutaga wira na nduthi ukarehaga mbeca no ehete wathire we na nduthi mutionekanire no ukoni uratoigua ndenda ikoni uratoigua Mwangi we yumirie alright your sister tata wanyu haha na in the meantime nyabe guririkani urio weka reda uhure *466# ukoheo box ithathatu ndenda ucagure box imwe niyo ina uhotani waku *466# shushu wa Mwangi kana tata wa Mwangi reda waririe Mwangi urio hau John Mwangi ni tata wanyu miri na ni njukire ugu kwa njanjo tondu kuma wathie tutigana gukuona na nginya mamu wanyu ni apacire na Yohani ko ni apacire riu hari hothe ungikorwo ri turakuhoya ucoke mucii gutire mundu gukuria koguo ucoke mucii alright shege agikorwo ni uma na bica iyo no nyende haruruke na agikorwo ndigukorwo ho thaici ni tugukorwo tukimeikia thiini wa itene riu ringi iria tabarira ya njanjo twathomerwo mohoro ni mundu gwitwo Njogua wa Cira riu tata wa Mwangi ndenda we gukumiria ngwire Mwangi ri no arioneka no we kuoneka uyu ni cousin ya Mwangi kana ni cousin ya Mwangi witagwo we nitwa ni Samboi uikaraga ku Donholm Mwangi ni umuririkana kana athire we kanini ndari munini no ndimuririkanaga ni umuririkanaga alright ndero mwere tu na kiugo kimwe Mwangi coka na mucii nitukwendete just that John Mwangi penye huko tunaomba tu urudi kila mtu anakumiss rudi tu home thank you aya riu ndera tukinyie hau mukugera haria hena ngari ni akumwira uria nyendaga twike kumanagia na hau riu thimu mweterere na gutire na nduru turi hagite tiguo thank you and God bless you amen ino ni thaa imwe na ndagika imwe Kenya East Africa tuthomerwo mohoro ni Njogua wa Cira ngicokereria tuguthie na mbere
na tabarĩra ya njanjo. God bless you. Ithano inya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa Kenya na Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB.